Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthanda na mĩena ĩtiganĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene ya matuĩku kũrĩa mĩciĩ ya andũ ĩthũkangĩtio na barabara gũtuĩka na gũtiga mũingĩ ũkĩagaga ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ na makĩria mwena wa Kangĩma Mũrang'a. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kagina mwena wa Kĩbutha Kangĩma kũrĩa nyũmba ĩno ĩratitikirwo nĩ ituĩku na gũthũkangio gũkũ aikari magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Tũiguire mũrurumo na wa ngwa nene no twatuĩka kumĩra twerutĩra ithuothe twatuĩria nĩ kũ nyũmba ĩmomokete twakora nĩ nyũmba ĩmomokete naguo rĩu tũcokire twakora gũtirĩ mũndũ mũhutie although rĩu nĩguo tũkorire nyũmba ĩgũrĩirwo nĩ tĩri. Ona thutha wa gũtigwo matarĩ na ũikaro aikari aya marĩ ona hahũ kuona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa mũgũnda wao kĩronania ndariri ya gũtuĩka ũna makĩria. Nyũmba ĩyo ĩratigarĩte gwa gũkoma na indo ciayo ciothe yarĩkĩrio nĩ ituĩka rĩa ithukĩ ciharũrũkĩte. Nĩ tũmakĩte mũno tũtirĩ tuona ũndũ ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rũgĩka rũtigirwo rũcuhĩte rũroneka ta rũtangĩthiĩ mathaa maingĩ rũtingĩkĩria mathaa ta 24 mbura ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere na nĩ tũkũhoya toro ũmũthĩ o twetereire Ngai eke ũndũ. Ĩno nayo nĩ barabara ya kuma Tutho wa Karũri gũthiĩ Kanyenya-inĩ o gũkũ Kangĩma ĩrĩa ĩtangĩgereka kumana na ituĩku rĩrĩ rĩrĩa rĩtuĩkĩte mwena wa Kĩgumo na kũhinga barabara ĩno mũingĩ ũgĩtigwo ũtarĩ na mĩthiĩre. Tũgĩũkĩra kĩroko tũkorire gũkũ nĩ gũtuĩku. Sasa yani tuokĩra kĩroko tuona ti kwega bara nĩ thiu ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ mũru mũno tondũ ihiga rĩrĩ kũng'aũka maĩ me haha kũringana na ũrĩa maroneka maigĩrio tarĩ ndemu koguo. Nakuo taũni-inĩ ya Maragwa maĩ ma mũiyũro wa maĩ maingĩrĩte mĩciĩ-inĩ ya andũ na gũcũngĩrĩria kĩagago mĩikarĩre-inĩ kumana na mũtaro wa maĩ ũrĩa ũtũraga ũgagaĩtie aikari a Maragwa gũkorwo ũiyũrĩte maĩ ka na maĩ makerekera nyũmba-inĩ cia aikari. Rĩ affectĩte line twĩtaga ya phase 3 ĩrĩa tũheanaga maĩ Kangĩma na Kanyenya-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ kwa aikari othe a Kangĩma na Kanyenya-inĩ magĩe na ũkirĩrĩria tondũ nĩ tũgũkorwo na ihinda inene tũkĩmathondekera maĩ no twĩ on the site kũ make sure maĩ nĩ ma resume. Mĩgũnda Karũndo nayo no yarahĩte maĩ na njĩra nene aikari magĩtigwo na hahũ ya gũkanona magetha kuona irio nĩ cithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro. Maabitha a thirikari ya matũra mwena wa Kangĩma nĩ mahoete aikari arĩa marĩ kũrĩa kũinamu gũkorwo marĩ maitho ma ndariri o ciothe cia matuĩku mangĩoneka na gwĩthara mbere ya hathara nene yonekete. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ta ĩno yahuanĩka rĩrĩa mbura yanjia kura nene tũgaikaraga tũrĩ arati mũno tũkaroraga mĩciĩ itũ around na nĩgetha tũngĩona rĩngĩ ta kũrĩ na ndariri cia gũtuĩka tũkaheana riboti hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na tũkahota ona kweherera mathĩna ta macio na njĩra ya gũthiĩ handũ harĩa hagĩrĩire harĩa tũtagũkorwo tũrĩ na ũgwati. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.